Agikira mukonde ndeto ino cibu wa location ya Tayari Hassan Waweru augite mwikwiro ucio uria ni wa ukuru wa gatagati-ini anyitirwo muciini umwe wa cucu mukuru wa Kiyanguku haria muingi wa itura riu uhitanire nake na kumutungia ngero iyo. Ni ekuyite nguku ni ikari maiguire akenda kuiya ng'ondu makiuma ni mang'eng'anire nake na ni akirikirie kuhuruka to ni ekwenda ni ekwenda kumatemega. Cibu Hassan augite mwikwiro ucio arekwirwo gukorwo ari umwe wa batuni ya aici aria makoretwo makiya miciini mathaa ma utuku haria ona mbica cia CCTV irakoretwo ikinyagio mwena uyu thutha wake kuiya muciini umwe guku akiuria muingi kwagaga kuoya watho moko-ini mao. Kuri mbica iracirculateaga muthenya wa kiumia na no mundu wageragia kuiya na CCTV camera ni ciamuonire na tura suspect mundu ucio ni woyo no korwo towe no tukwenderea gwetha acio angi tondu mathumburite ikari kahinda karaihu na gwenda kwira aikari gwikaumira undu toyo ringi ti wega gukioya sheria moko-ini mao ni wega magagitumenyithia tugakihota kumunyita nigetha agagithie process ya igoti-ini na gakiohonekana na mahitia. Aikari matariirie uria makoretwo makinyarirwo ni ekinaĩ mwena uyu haria ciiko cia wici wa nguku na mahiu ciehereirie. Tinginya mburi ona twina uhoti wa guciga ni turetigira tondu wagura mburi ogoro ni weru toy waiga mokaga makohora magathi nacio magathi maria manina magoka ninge korora ringi makora ni coketie kangi ninge magakua. Njirigite kuiyo nguku 47 gwakwa muci na ndigwire gukihingurwo no ndakorire kiuga gitari kiaga gitari kindu. Mbeũ njithi mathingatitwo kwaga gwikuruhania na ciiko cia wikinaĩ na waciari makiurio kwaragiria ciana ciao mahinda kwa mahinda. Wega ni tuikare ithui tunyitanite twi hamwe tukirorana tuona mundu tutaramenya tukamenyithania nigetha mundu ucio akarorwo kana ni mundu ukite gutwika wega kana gutunyamaria na ithu aciari twariria nake itu nigetha mundu acererwo tukamuria kuria atinda. Mwiri wa mwikwirwo ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro guku naguo utwiria wa gukurana kuria aumite ukiambikwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tayari Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.